Wathuku Boni Wathuku aikorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ kana aikorwo nĩ ũranjigua wega no nyende ũtwĩre nĩ marĩkũ ũtũharĩrĩirie kuma mwena ũcio wa Kirinyaga. Ngagaithĩka mũno Njoroge wa Gĩthĩnjio toguo akĩrĩkia kuga nĩ twĩ horo-inĩ ya kanitha wa Gathoreki mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa maumĩrĩra mothe ma iturwa ciothe cia kaunti matanyĩtwo gũkorwo makĩrekererio mahinda o mothe kuma rĩu, kuona atĩ kuma mũthenya wa ira andũ makoretwo metereire na njĩra nene kuona maumĩrĩra ma ũgavana, ma seneta na ma women rep marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩanĩrĩrwo kahinda-inĩ o gothe kuma rĩu. Kũririkanwo atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ngucanio ĩrarĩ haha na harĩa gatagatĩ ka ahũranĩri arĩa erĩ maratongoretie thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana, na gũkinyĩria rĩu nĩ hĩndĩ gũkũmenyekana nũ gũkorwo arĩ gavana itĩna-inĩ rĩrĩ, kuona atĩ kĩhĩtahĩtano kĩrarĩ kĩritũ na nĩ gũkoretwo na hĩtahĩtano. Njoroge ithuĩ kũmenyekaga atĩ tũtingĩhota ithuĩ kuga atĩ nĩ ng'ania gũkorwo arĩ gavana, no ũrĩa kũroneka nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maharĩrĩirio, kuona atĩ mũthenya wa ira nĩguo marakoretwo metereire kura cia kuma mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea iria itarakinyĩte nginya gũkinya mathaa-inĩ ma ũtukũ gũgĩũka gũkĩa, na gwakinya rĩu mathaa mana ũngĩkorora thutha wakwa nĩ ũkuona nĩ hĩndĩ meharĩrĩria mothe ma ABC nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere marenda gũkorwo makĩrekereria maumĩrĩra maya ma iturwa icio cia kaunti nĩgetha aikari othe a kaunti ya Kirinyaga makorwo makĩgunĩka, makorwo makĩmenya atongoria ao arĩa kuma ikĩro-inĩ cia kaunti. Kũririkanwo atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo na kura 370,000 na nĩcio cikoretwo ahũranĩri iturwa ici cia kaunti makoretwo magĩcaria, na kuma mahinda-inĩ o mothe kuma rĩu gũkorwo gũkĩanĩrĩrwo gĩturwa kĩu kĩa ũseneta, kĩa women rep na kĩa gavana. Njoroge kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũkaba ũhoro wa ithurano ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ nyingĩ ta ũrĩa hũrĩirwo andũ makĩenda kũmenya gĩturwa kĩa gavana kĩrathiĩ atĩa. Nĩ kuonania atĩ Akenya aingĩ mena mwĩhoko, mena matanya ma gũkorwo makĩenda kuona gĩturwa kĩa gavana gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ atĩa, kuona atĩ kĩrarĩ na ũcindani mũnene gatagatĩ ka gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ na mũmbunge mũtumia Anne Wangũi wa Ngĩrĩcĩ. Mahinda mothe rĩrĩa gũgũkorwo gũkĩanĩrĩrwo tũgũkorwo tũkĩrehe mwĩroreri witũ wa Inooro TV akorwo akĩona maũndũ ũrĩa magũkorwo makĩgariũra mwena ũyũ nĩgetha akorwo akĩmenya mũikari na mwĩroreri wothe wa Kenya ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Njoroge gũkorwo na ũndũ ũngĩũria no ngũria hi mũndũ gwĩtwo Boni nĩ andũ marenda kũmenya nĩ watwĩra nĩ andũ othe mena itanya rĩa kũria nũ ũratuĩka gavana wa Kirinyaga, andũ marenda kũria nĩ thaa cigana nĩ ũratanya hihi kana nĩ mũratanya IEBC nĩ kũrekereria rĩtwa rĩa mũhotani wa gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga. O toguo ndarĩkia gũtarĩria gĩturwa kĩa ũgavana nĩ gĩturwa gĩkoretwo kĩna maitho mothe ma bũrũri makoretwo makĩenda kũmenya, kuona atĩ nĩ gĩkoretwo na ũcindani mũnene gatagatĩ ga acio erĩ ngũkoretwo ndagweta hau kabere, na IEBC no mena ũhoti wa gũkorwo magĩtũtarĩria matwĩre nũ gũkorwo arĩ gavana ihinda rĩrĩ tũthiĩte gũkinya, kana mathaa mothe kuma rĩu ndagĩka cigana ũna ithaa rĩu tuge madagĩka mothe marĩa magũkorwo marĩho matigarĩte hanini nĩo magũkorwo magĩtũtarĩria matwĩre gavana wa Kirinyaga tũrĩ gwetaga rĩtwa rĩrĩkũ. Mũno mũndũ ũgwĩtwo Boni Wathuku, na nĩtũgũka kũrĩ we nĩgetha ũgĩtũmenyithie hĩndĩ ĩrĩa egũkorwo akĩanĩrĩrwo gavana mwerũ kana gavana wa kaunti ya Kirinyaga.